Ngai toro kurathima na kiriria wika ngoro yaku wega maundu-ini mothe ni tondu wa yororia turathoma maandiko mariku ni maundu matuko matene wa keri chapter ya 20 na riu twi muraini wa kana ritwa ria Ngai rirogocwo na nguririkania ro ringi na mbere ndirahuthira message ni 0701 17 17 17 0701 ni uramiona hau thi wa TV yaku twandikire message yaku ngwe no turera tonera wiku na ni tukugia na thayu tukimithoma ni tondu wa mwathani turathi na mbere na kiugo kia umuthi andu amakihinga kuria na kunywa na nginya muthamaki we mwene agitokoria andu a Juda kuhinga kuria na kunywa rekei tuone uteithio umaga thiini wa hinya wa mahoya thiini wa kuhinga kuria na kunywa rekei tuone uria Ngai ekaga thiini wa andu aria mamwihokete ni tondu andu aria mehokaga Jehova Ngai ni ati ona urugi marigishiria ni hari hinya umaga kwa Ngai ni hari uteithio umaga kundu guteregereirwo ni hari uteithio umaga kundu gutarecirio ni tondu wa Ngai akienda kuhonokia aria mari yake mundu wa Ngai rucini rwa umuthi okoro ni wihokete Ngai na ni wirekereirie hari Ngai thamiri ni yaku nduri na nganja we ni Ngai wihokire we ni Ngai wetagirira ndenda gukwira maundu matiukite nigetha makunine na maundu maria megutura mokaga matiuka nigetha makunine no ni mokaga nigetha Ngai waku na yani Ngai egocithie nawe toria thina wakorete Lazaro na gikuo gia Lazaro gitiari gia gutuma thekero itura kana akwirero hau no giokite kwi maundu mokaga nigetha Ngai agocwo ritwa ria Ngai rogocwo muraini wa kana koiga atiriri no ajuda magikiungana othe hamwe nigetha macarie uteithio he Jehova. Amen. Thank you. Ngai toro kurathima. Ngai toro gwika wega. Ndirariria mundu wothe rucini rwa umuthi. Ucaragia uteithio kwi Jehova. Andu ni macaragia uteithio na njira nyingi. Andu ni macaragia muteithio nigetha maume thina-ini na njira nyingi. No rucini rwa umuthi mundu wa Ngai. Gukena ni ucaragia uteithio hari Jehova. Tondu aria maracaragia uteithio hari Jehova Ngai acio maticonokaga acio matioragwo ni hinya acio matioragwo ni thayu acio matioragwo ni kirigiriro tondu Jehova Ngai nake ni akoragwo hariirio kumateithia no ririkane ni kundu kungi etire Jehova Ngai munene wa ita ni tondu aria macaragia uteithio hari we akenda kumakinyiriria uteithio kiuke Ngai kiuga atiriri na andu othe a Juda makiungana matongoretio ni muthamaki wetagwo Jehoshafatu macaria uteithio he Jehova ucaragia uteithio waku ritwa ria Ngai rirogocwo macaria uteithio he Jehova naguo nitakuga ati andu makiuma matura mothe ma Juda niguo makarongorie Jehova. Amen. Uguo nitakuga ati hindi mathia gucaria uteithio hari Jehova ri andu makiuma matura-ini mothe ma Juda nigetha mathie makarongorie Jehova nigetha mahekirira nigetha mahe uteithio tondu ni monete uteithio wao nduri handu hangi ungiuma mundu wa Ngai kiria gituninaga ni tondu wa gucaria uteithio kundu kungi na ndu ni aingi macaretie moteithio ma mithemba kundu kuingi no rucini rwa umuthi reke ndimwire andu a Ngai muthamaki wa Juda na andu othe a Juda hatire handu hangi mangiacaririe uteithio mateithike na matuike ahotani otiga hari Jehova Ngai noguo kuri nginya umuthi wi wothe ucaragia uteithio hari Jehova Ngai gutire hindi utarionaga uhotani na gutire hindi utarionaga utoria reke tuthie na mbere na kiugo kia Ngai mamurongorie naguo muraini wa gatano koiga atiriri nake Jehoshafatu akirugama kirenda-ini kia Juda ona na Jerusalem o kou nyumba ya Jehova thiini mbere ya nja iria ya muthondekano nake akiuga atiriri wa Jehova Ngai wa maithe maitu githe tiwe Ngai uria wi kou iguru haleluya ritwa ria Ngai rirogocwo we Jehova Ngai wa maithe maitu agikurana Ngai wa Ibrahimu agikurana Ngai wa Isaka haleluya agikurana Ngai wa Jakubu agikurana Ngai wa maithe maitu uria wihokete Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu owe Ngai wa maithe maitu muthenya wa umuthiri ni kuri na kirigiriro ni kuri na uhotani gutira makania nduri ogukorete gutira makania barere ogukorete gutira makania muturire hari ogukinyetie gutira makania wonekaga uhana atia maitho-ini ma andu no ni kuri na undu umwe ngoro-ini yaku ri meciria-ini maku ri kirigiriro na mwihoko waku ciha ucaragia uteithio ku tondu umuthi ni turarutwo ni muthamaki wa Juda ariwe Jehoshafatu ni araturuta atiriri uhoro wa gucaria uteithio he Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo uteithio ria wonekaga kuri aria mehokaga Ngai hinya uria wonekaga kuri aria mehokaga Ngai
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mahatha wekeno nĩ ũraigua ũteithire wonakaga Pastor Zakaria nĩ ũraigua ũteithire wonakaga kũrĩ arĩa mehokaga Ngai. Na ithuĩ reke maũndũ marĩa mothe matũkora, maũndũ marĩa mothe matengerania na ithuĩ andũ a Ngai, rekei tũcaragie ũteithio o toguo mũthamaki ũyũ wekire agĩcaria ũteithio na akĩrĩgĩrĩra atĩ harĩ Jehova ndakaga ũteithio. Akĩra andũ othe rekei twĩhingane kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũcarie ũteithio na tũmathiĩ kĩrĩra harĩ Jehova ũrĩa tũgwĩka. Kĩo gĩthiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, we nĩwe Jehova Ngai wa maithe maitũ, na githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ. Nĩ wega kũmenya atĩ we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga, na githĩ tiwe Jehova Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ. Kĩo gĩthiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ. Haleluya. Githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe nginya ma ndũrĩrĩ. Ona aya maratũkĩrĩra rĩ, ona aya marokĩte nĩgetha mahũrane na ithuĩ rĩ, we nĩwe ũrĩ igũrũ rĩa ũthamaki ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcaria ũteithio kwa Ngai, nake Ngai agetĩkĩra gũkũhe ũteithio. Amen. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, hinya na ũhoti imoko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ ma Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hinya kĩunyita underline hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ ma Jehova. Nũkorwo nĩ Jehova gũtongoretie ũkaga kuĩte hinya, ũkoka kuĩte ũhoti nĩ tondũ waku we mũndũ wa Ngai, tondũ wĩ mũndũ mwendeku nĩ Jehova. Akuire Danieli hinya agĩcoka akĩmũkuĩra ũhoti. Hallelujah. Akuire Elijah hinya agĩcoka akĩmũkuĩra ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ nĩ aingĩ manakorwo mbere itũ magĩkuĩrwo nĩ hinya nĩ Jehova, magĩkuĩrwo ũhoti nĩ Jehova. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe wĩ ithenya-inĩ rĩa andũ acio angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, akorwo nĩ twĩhokete Ngai. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ndĩrakena na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ anguĩire hinya na akanguĩra ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Imoko-inĩ hinya na ũhoti imoko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hinya na ũhoti imoko-inĩ maku Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, ona kana gũtirĩ ũthamaki ũngĩhota gũgwĩtiria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo Jehova Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ Ngai ũrĩ ũhoti, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmwĩtiria. Kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, we rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũkinyanĩtie hana Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũcaĩte mũno, nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, nĩ ũhũrĩrĩte mũno, nĩ wĩcaĩire mũno, hena ũndũ ũmwe ũrabatarania mũkinyanĩtie hana Ngai nĩgetha akũhe hinya, nĩgetha akũhe ũhoti, tondũ gũtirĩ ona rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki ona ũmwe ũmwĩtiragia. Na gũtirĩ maroho na mothamaki marĩa mothe matũũraga matenyeranĩtie na mũndũ wa muoyo-inĩ metiragia hinya wa Jehova Ngai. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega andũ a Ngai rĩ, nĩ kwĩhitha thĩinĩ wa hinya, nĩ kwĩhitha thĩinĩ wa ũhoti, na twarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, hinya na ũhoti nĩ Jehova. Amen. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai twarogocwo. Thengiũ nĩ tondũ rĩmwe nĩ ngenaga na ngaikara ngenete nĩ tondũ wa Mwathani na kũmenya atĩ ndahitha thĩinĩ wa hinya na thĩinĩ wa ũhoti arĩ we Jehova Ngai, gũtirĩ ũru ũkanginyĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ. Amen. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ. Ũguo nĩ tondũ andũ a kũhinga kũrĩa na kũnyua rĩ, nĩ tondũ andũ a kwĩrekereria harĩ Ngai rĩ, magĩkinya handũ nake Ngai agĩtĩkĩra kũmarekereria ũteithio, na Ngai agĩtĩkĩra kwaria nao, tondũ nao nĩ maikarĩte meiguĩte na meiguithanĩtie na Ngai, na ũru wothe ũramakora matiarĩ ũru na mũndũ. We kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtũũra ũtarĩ na ũru na mũndũ, nĩ gũtũũra ũtarĩ muku na mũndũ, nĩ gũtũũra ũtarĩ mbara na mũndũ, nĩ gũtũũra ũtarĩ maũndũ marĩa makoragwo na andũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũru woka wamathiĩ kĩrĩra harĩ Ngai, nake Ngai agetĩkĩra ũteithio, ani Ngai agũkinyĩria ona agetĩkĩra gũkwarĩria. Tondũ ti kawaida nginya Ngai gwĩtĩkĩra kũmathiĩ kĩrĩra harĩ we, agetĩkĩra ũmũmathiĩ na agetĩkĩra gũkwarĩria. Nĩ kũrabatarania gũkorwo na ngwatanĩro njega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra message yaku 0701 17 17 17 na nĩ iratũkinyĩrĩra wega, na iria ciothe mũratũma no iratũkinyĩrĩra wega. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. We nĩwe Ngai witũ. Githĩ
tathikiriria muraini wa mugwanja atiriri we Ngai witu githe ndwaingatire andu aria maturaga bururi uyu haleluya Josephat akianjia kuririkania mawe Jehova Ngai mawiko maria aneka no wega kuhoyaga na maundu maria Jehova Ngai agwikire ati Jehova Ngai we no wandeithirie hindi ina Jehova na ni wega kuririkanagia tareke gucoke thutha hanini mundu wa Ngai na ni tondu hari undu ndeigua roho wa Ngai akindeithia hindi ria Daudi angetheretwo ni ngoria thuri ni kuri no Daudi ajirie kuririkania Ngai ri watumire njurage kiana kia muruthi ri Ngai uri watumire njurage akiririkana mawiko maria Ngai akite thiini wake na ni wega nayo ririkane Ngai uri wakuhotanire hindi kwari kuritu gukira thina uri orona ri eni kana tiguo bethi wa Kristi gutinde kwari kuritu gukira riu ritwa ria Ngai rirogocwo kwina hindi gwana ritu hagukira riu thengiu ni tondu wa kiugo kia Ngai haria umite ni haraihu tondu tihorere mundu wa Ngai hewira Ngai arutite amen hewira Ngai arutite hari uri tiho ari ona wenge ko wi hatikaine nditu atia ni ati rucio rwaku ugakorwo handu hangi tondu hau tiho mwisho waku ritwa ria Ngai rirogocwo no ni atiriri fata ni wihoke Ngai ugo Daudi aririkanirie Ngai akimwira ririkana we no wandeithirie ngiuraga nduba na ngiuraga muruthi ona riu ndi mbere ya mundu uyu gwitwo Goliathu gutiri hindi itari utuika muhotani na kamuthamaki uti Josephat akiririkania Ngai na githi tu waigatire guku gutiare gwitu akiririkana tondu ni aroreta history na karorore amaiko ma Ngai mahanaga akiririkana Ngai githi tu waigatire ndorere iria mugwanja nigetha ithuĩ twikore thiini wa bururi uyu haleluya ritwa ria Ngai rirogocwo thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi ririkania Ngai waku mawiko maria gwikire nigetha wari ona koguo ri waririe thina uyu wi mbere umwire ona we riu thina uyu no uguthira Ngai ro wathina irio ri ari no aririkana Ngai ro thengio Ngai ro akunini irio ri ari ona uyu no egukuninira ritwa ria Ngai rirogocwo githe tio wa Ngai githe tio waigatire andu aria maturaga bururi uyu mehere mbere ya andu aku a Isiraeli mehere mbere yaku mehere mbere ya andu aku a Isiraeli ugo kwi maundu Ngai ekire kwi maundu Ngai athengirie kwi maundu Ngai aingatire na ni mo Josephat araririkania Ngai we ne wekire maundu maya nigetha ithuĩ tutwire orona riu aya matukorete ri no megutweherera thie na mbere gutwirorera thie na mbere guthikiriria thie na mbere kuigua kiugo kia Ngai na ndugacenjie mutambo Ngai akurathime na gwike wega twathie break yoro hanini tugicokereria thome message yaku 0701 17 17 17 na Ngai akurathime na gwike wega.